Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Karibu sana. Nĩ twacokereria na twĩna ndereti itũ ya mbere, na ndereti ya mbere mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, na rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ ya ũmũthĩ ĩrĩa ĩkoragwo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa Thursday kana wa Aramithi nĩguo twĩkaga. Thĩinĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda kũũria kĩũria na kĩmwana gũtuĩka ndona haha ndeheirwo mũnyiginyigi kana mũgongo wothe ũrĩa ũkoragwo hana na kũu thĩinĩ. Niĩ ũmũthĩ ndĩrenda kũũria ciũria, ndĩrenda mwĩroreri orie ciũria nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ mahana. Na nyambe ngũririkanie ngwĩre atĩ ũngĩenda kũndũmĩra kĩũria namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Ĩyo nĩyo twĩnayo kana nĩyo tũgũkorwo nĩyo kanya gaku ga kũũria kĩũria. Twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge gũkũ thĩinĩ wa studio na tũrarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria wa mahĩndĩ. Nĩkĩ gĩkĩ woka nakĩo ndagĩtarĩ na ũhana atĩa? Itago my tool of trade. Ino ndio utinda nayo. Ni yakwa nino. Nona ino. The microphone. Yakwa ni microphone. Na niyo no edindaga nake metha-ini. So ino ndarehere njorogeri ni the spine structure ya the spine. Yes. To tukiugaga the spine niyo ikoragwo iri framework ya mwiri witu wothe. Niguo. So spine ingikorwo ina thina ri mwiri witu wothe ugukorwo wina thina. Tariu ndaingira wanjira atiriri kuganda. Ngwire spine no ko ina thina ni ukwenda ororwo tondu dalili cia kuganda ni ikoragwo ikionania our lower spine no ikorwo niyo ina thina. Yes. Na ruhege rukimwe ngoda twecirie twambe tuigue atiriri hindi ungi wokire tutiotie gucokia ciuria ciothe hekire twatigire tacoketie kia maguru kwaga hinya gakora mundu aikarite uguo no maguru matiri na hinya ni ararigwo egwika atia no arugama kana akiwokire esawa na nikio ndoka na munyiginyigi uyu nigetha tukorwo tuki explain na muroreri witu na mwithikiriria witu ri atiriria ungikorwo wikarite thi ri wigue maguru githie gukira matire na hinya ri niki now maguru niki njoroge maguru ni ria tugaga the lower limb yumite ruhonge-ini igaikuruka nginya kuria kianda. Maguru makoragwo mena hinya ni undu wa kindu gitagwo the nerves. Nerves cia maguru ikoragwo ciumite hari mugongo uyu urona wi haha na ni uria twitaga the lapar sacral uyu urona haha kianda. So nerve ingikorwo ina thina ikomeirwo haha kianda ri maguru ni magukorwo makiaga hinya na makorwo makiganda. That is one. Power ya maguru nayo ni yonekaga ni undu wa kindu gitagwo the muscles. Muscles nacio ingikorwo ina thina toria tugaga muscle spasms thiini wa maguru ni mekwaga hinya. Oho ni mekugia na kuganda. Na tugaga kuganda ni riria waigua ati ungikunywo kuguru kuu gutiraigua sensation kana gutire na hinya. So kiu nikio gitumaga maguru makorwo makiganda kana makorwo matari na hinya. Good. Na he kindu kigiracoka ngiona gikiurio muno utuko mundu agiukira kuigua ruo ndira nona ndira haria gatende-ini kuigua ndonge makiuga atiri arokira agidakoro gutikinya thi ni ruo ndira ni kuguru haria tugaga the foot haria kianda ndira ni haha mwena wa na thutha nima andu aingi ni mararemwo ni gukira kiroko-ini ni uria ndira irakorwo igitura. Now kuguru gwaku na kuria thiri tugwitaga the foot ni gukoragwo na karwambo na ni twatindaga turarita ikinya the foot ikinya na kuria thi ni rikoragwo na kindu gitagwo plantar fascia ni karwambo karia gakoragwo kanyitithanitie joint iria ithatu cia kuguru kuria thi kaganyamu kau ni kagia na kindu gitagwo inflammation, nothing else ni inflammation. Handu hothe hangigia hena inflammation ire na hakorwo hena nerve ithierete ri ni hagia na kindu gitagwo irritation of the nerve kuguru riu tugakorwo tukigua ruo kuria thi. That is one cause. Number 2, kuguru oku kuria kianda ri ni tukoragwo na mutari witagwo the Achilles tendon. Kimutari giki gikoragwo na thutha githiete gikaingira nginyo haria ndira nakio kingikorwo kina thina ira twitaga Achilles tendonitis nayo ni gukorwo igiturithia ndira. Last but not the least, heel bone karia ri ni kagiaga na tunyamu twitagwo to calcaneus spur ni to osteophytes gaka heel gakoreta heel bone ri ni kariku ni ikinya ria ni ndira ira riu twitaga wega ndira weheretie rukinya maiki ukorwo iguru na mbere haha riu ukinyagira naho niho twitaga ndira niyo itagwo the heel bone. Ni kume overuse ni giaga na tendency ya kugeithia twitaga calcaneus spur kana bone growth citagwo osteophytes ciagia ni ire gutheshaga na ni uri iguaga ruo. Ya muico ya guturithia maguru giukira ni kindu tugaga poor blood circulation ni urakomete maguru mau noko matiratwarithagia thakame wega ni tukugia na guturwo kwa maguru riria twokira kiroko. Haya ndira ri ni sensitivity ni ndwa guthi pedicure
kana ikinyari ndu wa mundu gutinda agikururwo uguo ri he undu kungithuka njuke atiriri githinji Ngai ari na gitumi gia gwikira ngothi haria hothe yekirirwo hindi turathie pedicure ri it depends no uragwika pedicure icio tondu hewe ungigukurura nginya wigue kuguru kuu ni gwanjia kugia na sensation thithi ukanjia kuigua ni kwagia na thithi ni kuonania ni kweherio ngothi iria makiria ndiagirirwo ni kweherio so no wikwo pedicure ira tugaga igacunura nginya ngothi igathira yothe ukagia nginya mietuka na ukagia na over sensation ya ndira haya rure wajira gagitura wajira kanyama karatura ni tondu wa uria ihindi riu riko rihana he ni nerves na niki kuguru ikinya rikoro na ruo ruingi muno taru ngiguthuka haraka kanini ngiguthuka haraka kanini muratinda akiuga mbu tani ndi muguthe keruo makiria muno tugaga ni cio riri maguru kuria kianda ri nimo makoragwo na iria twitaga the nerve endings koguo ni kuo nerve cito ikoragwo ithireire muno koguo no gwo igukorwo igi correct more information na nikio onaga gugikoragwo kwina ruo makiria so the word is niko kwina iria twitaga nerve endings igakorwo ikiungania information nyingi ika-interpret ta ruo rugakorwo rwi very severe yes haya he mundu ranjira atiri ati tina kuhe kanya ga kugeithania ta wa Monica Kario tukira twambiririe wira mugeithie tu akene reke ndi mugeithie ta wa Monica Kario bagi South atetretwo wa Monica wa Kario bagi South nima ni ndamugeithie inyuothe tuingiraga turutite wira na ni gitio kinene gukorwo ndi inoro na ndakimageithie othe niguo ndera tuki atiri ndera gucokeria nguria kiha kia Mrs Kariuki kurekera raponi ngomwe na njira atiri mundu igwa guoko guki jigiri kana kuinaina guoko niki jigri kuinaina ukigwa guoko ta kurainaina ta gwika gukinaina jigri ni ria tugaga tingling sensation that is one hindi roraigua moko ri tugaga ndariri cia mwiri iria ikonanagia hena thina wa nerves ni ta ithano one hena kindu gitagwo tingling sensation teo arauga number 2 ni hari ria itagwo muscle pull kana gakorwa kigwa ena ifunga that is 2 ni kwigatha kiuria giaku wori atiriri niki gitumaga ucio waturia kiuria ri agakorwa akigwa aramita hand tremors na niguo riu ndenda kuheana tremor ni ta kuinaina moko maku when you stretch they are supposed to be very stable but now angikorwo mena tremors urona ni marainaina you know ti stable turauga atiriri ndariri iria ikoragwo ikionania kwina thina wa nerves thiini wa mwiri ri imwe ni teo ya gukorwo wina kindu kiretwo tremors koguo no akorwo ena thina wa nerves that is one number 2 no akorwo ena thina ena dariri tere ngitugaga ya kuganda moko so mathina ma nerves nimo makoragwo makirehe tremors thiini wa mwiri ugakorwo kigwa kuinaina ugakorwo kigwa kuganda no kagia kindu gitagwo tingling sensation ni tora thesho kana tora hia so ni akwenda thiarorwo nerves yake cia moko kana ena thina wa nerves na thini wa nerves iria ikoragwo ithiete moko ri githinji kaingi ikoragwo ciumite haria tugaga ngingo-ini ingionania munyiginyigi uyu wakwa ri tugaga haha niho hetagwo ngingo-ini the cervical region so ni hakoragwo na nerves iria ikoragwo ciumite haha ngingo-ini igathie iga supply makano-ini igaikuruka nginya guku moko-ini nerves icio haho guo maybe if I turn this kamunyiginyigis mahote kuona ri gategio ni guikara ugo no ndaigo ni getha kamera itu ihote kuona kuma haha kiongo githireire ri this is the head ira twitaga the cranium ikurukite up to C7 ishiriu ni twitaga ngingo-ini the work of the neck ni go support kiongo na gukorwo ekuite nerves iria ikorwo igithie thiini wa moko maito igathiera into the shoulders igaikuruka thiini wa moko mundu wothe wina thina wa nerves cia moko ri thina kaingi ukoragwo umite hari iria twitaga cervical nerve roots igakorwo maybe ni compressed cia compresswo tukugia na irritation ya nerves tukagia na kuganda togu arauga burning sensation na tingling sensation yes good na ndu ciura ni cio ndareherwo ciuria hindi wona ngireherwo no ri ni ciuria ina cio na ciuria ni nyingi muno marungo makwa ri ndingicikuoti kuri undu ma gutu andika no menya ndika na gikuyu marungo makwa ma maguru ri ndingicikuoti kuri undu mangituika kuri undu mangithondekwo kuri undu marungo makwa ma maguru maybe aramini
maguru, I mean maru, the knee joint. Nicio ituteithagia gukorwo tugisquat kana ile tunaita kuchuchuma. So mangikorwo mena kindu getagwo stiffness ndakuhota gusquat, ne koragwo dariri ya kuonania ati maru maria mena thina. He condition twitaga osteoarthritis, kurika kwa mahindi maria manene ta mahindi ma joint. Mangikorwo mena kindu getagwo osteoarthritis ri ni magiaga na kindu getagwo stiffness. Koguo mundu uyu ageria kuchuchuma ndangihota. Kiuria giake kiuma atiriri no mathondekwo. Yes, ni mathondekagwo tondu ndauga ne dariri imwe ya gukuonia kwi undu urathie na mbere thiini wa maru maria ni marorwo ni atige gweterera ruo. Haya, hai noro ndu muthi nguria ni ciuria ngatuwe ciuria ri kuma kwi mwirori na baita SMS mwirori ni 22488 twandikire na baita SMS ngo ndakwira na hai noro ni wamboi kuma kunditoa Murang'a. Nilikuwa nauliza daktari, mimi nikiamka nasikianga uchungu kwa shingo na kwa mahende kuliana mahende kuliana kukulana. Haya ni kuamka. Out of my experience no ria nyonaga andu magiuka ri gukorwo giturwo ni ciande ri andu aingi makoma ni makomagira moko. Ithe nduria mundu ahuthagira moko make ta support ya gukoma. Wakomera moko maku ri ni ugukomera nerves tondu we support na wekira weight thiini wa moko maku na moko maya nimo marahitukia nerves iria thie moko, koguo ni agukira agituragwo ni ngingo kana akorwo agiturwo ni ciande. Acoka ugo ho ri na amka nigiturwo na mahindi na inakura nakurana ine tuge kuturwo kwa mahindi muno gukagwo kwi mahindi maya ma munyiginyigi uyu uria tugaga wa jikariro. I turn this nigetha mone munyiginyigi ucio wa jikariro ukoragwo ari uyu. Now ni hakoragwo na to disc turia tukoragwo tu separated ihindi ria iguru na ihindi ria kianda. Hindi ria wakoma ri no korwo wakomera gitanda gitari very strong kana gitari kiumuri ni kigiaga na kuhodera. Koguo portion ino ya munyiginyigi ikahondera tukagia na an extra curvature gekunja disc tugakomerwo nerve citu igatuika irritated. Koguo kira kiroko ri akuigua giturwo ni munyiginyigi uyu wa jikariro. Haya, kiuria ki ungi my dad amekuwa akiumwa na mguu from waist. Baba itaturagwo ni kuguru kuma njohero guikuruka na thi na athite thibitari ciothe athite thibitari nyingi muno na guti kindu kironeka no ruo araigua ikiko gikiru na baba u ndanatwira etagwo atia no na baba tutinamenye etagwo atia. Tuhingure kiuria kiu tondu no gikorwo ki very broad guturwo gwa kuguru. Tugire auga kuma waist no ine haha oguo no akorwe na thina mahindi maya twitaga the pelvic bone no akorwe na thina wa arthritis wa tuhindi tutu kana no akorwo ena thina wa the hip joint. Ungirora haha njorogeri haha niho tugaga ruhonge ruingiragira thiini wa pelvic bones itago the acetabulum nigethe tufomere kuguru na kianda. There is high tendency ya thuri akuru kana andu akuru gukorwo makigia na arthritis ya ball and socket joint ya ino twitaga the hip joint. Arthritis kurika gwa kihindi giki kwarika ri tugaga kuguru guku riu nikuo gukomeire nyama iria tugaga cia kiero ni egukorwo ena ruo guturwo ni kuguru. Haha ndauga no akorwo ena thina wa munyiginyigi ri. We have a condition twitaga ya sciatica. Mundu anyite ndeke mundu benyite ha hip joint wega. Hip joint ikoragwo ha aya tuga mahindi maria ma waistline kuringana na muria witu ria turia. Now mahindi maya nimo makoragwo masupportete maguru iria tureta the lower lip yokaga ikaingirira haha tugaga the hip joint. Hip joint githiururi giki ri the hip joint is a ball and socket joint. Nikyo tuhota guthiururukia kuguru ku koni hari na the hip uri hana ri ni kongo kaingiraga haha. Now ni undu wa overuse age tukagia na degeneration na wear and tear tukagia na arthritis ya gisocket gikarika na ndauga this tondu ni era hip joint ino ri nyama cia kiero ciothe ri ciukite igakunikira ha so no iturithio. That is one cause. Another thing ni mundu mukuru mugongo uyu ni ugiaga na arthritis tuhindi tutu tukarika tugakomera disc so akagia na thina ta wa sciatic nerve. Sciatic niyo ikurukite thiini wa maguru maitu so akoigua guturwo ni kuguru no aturwo maguru mere aiko ni sciatic miena eri hutitio kana aturwo ni kuguru kumwe. So the best thing murwaru tocio ni athio ne ndagitari auga ni athiururukite ndakinyete gwitu ni ahurwo bica na wajire mundu ahurwo bica na wajire mundu ahurwo bica hana atia wa dipokita katari mundu gwaraiga ruo ri agie kuhurwo bica eriku. Good. Hakwa njugaga nigetha tukorwo twi very conclusive no korwo murwaru waku ena uwezo ri njugaga bica ria njega ni ya MRI. Juria niki bica ya MRI ikoragwo igituonia
tarau mbica ya MRI ya mugongo ri ikoragwo igituonia 4 to 5 things. One, igatuonia alignment ya mugongo ihana atia tondu ndaugire mugongo ndwagirirwo ni gukorwo wi straight. Ungirora mugongo uyu witu ri ti straight like a straight line ta shumeno. Mugongo uyu wikarite like a S, okay? Winaga sigmoid nigetha uhote ku balance mwiri yaku yothe nyama iria ciothe cie mwiri. So twahura mbica ya MRI ni gutonia kindu gitagwo alignment of the spine. Yakorwo a straight tukamenya mugongo ucio wina thina, wina kindu gitagwo muscle spasms. No ukorwo straight ni ire ha ngingo-ini, no ukorwo straight ni ire haha, ruo rugakorwo haha kana rugakorwo rwi hau. Iyo ni mbica ya MRI ke ngorekerie Njoroge. Yes. Hau ha mbica ya MRI ni woria ni kiroraga. Number 2 ni koragwo ikirora the bones. Mahĩndĩ maya nĩ marĩku nĩ arthritis tondu andũ aingĩ mararwara mũrimũ wa gũturwo nĩ mũgongo nĩ tondu nĩ magĩire na thĩna wa mahĩndĩ maya makĩrĩo nĩ arthritis. Ya keri kana ya gatatũ ĩrĩa tũroraga twahũthĩra mbica ya MRI rĩ nĩ tũroraga the cord ĩyo ĩhĩtũkĩire thĩinĩ rĩ nĩ ĩkoragwo ĩhĩtũkĩire nerves ici nĩ ici cia yellow tũciĩtaga the nerve roots kuma the spinal cord. No ikorwo icompressete kana igakorwo icompressetwo nĩ the disc. So icio nĩcio indo iria tũkoragwo tũkĩrora. So mbica njega nĩ ya MRI. Haya maru kurira ugiikara thi mundu agiikara thi akaigua maru magamba riu kiu kia njokia kwiriri dariri cia osteoarthritis kurika kwa maru. 1 no hakorwo hena ruo, 2 no hakorwo hena cracking sound, 3 no hakorwo hena stiffness ni twari uhoro wa stiffness riu uyu ori uhoro wa cracking sound. Iruri nario no nĩrĩgambaga gukondoka. Reason kwina handu harahutania. Iru rikoragwo rithondeketwo upper bone na mahĩndĩ merĩ mana kĩanda. Mahĩndĩ mau matikoragwo mahutanitie. Ni hakoragwo na space na hagakorwo na coating twitaga the cartridge. Cartridge ikoragwo ikigiria ihĩndĩ rĩa rũgongo na rĩa kĩanda ritikahutanie. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na small wear and tear, one signal irakwĩra nĩ kũrarĩana rĩ twanjagia kũigua grating or cracking sound tocio. So no wega roro ndageterere ruo. I always insist tuthiaga thibitarĩ nĩ tondũ nĩ twaigua ruo, but twaigua tũdariri tũtũ tũraria ũhoro watuo rĩ is a signal kwĩ ũndũ ũra happen thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ. Haya back pain when it is cold. Back pain when it is cold. Nĩkĩo kaigua mũndũ mũgongo ũturire na nĩ hĩndĩ ya kwĩna heho. Aya ona to mũgongo tugaga rĩrĩa kwagĩa heho rĩ nĩrĩo mahĩndĩ makagĩrĩria mũno na nĩkĩo wonaga mũrimũ ũyũ wa mahĩndĩ wĩtagwo mũrimũ wa heho. So athiaga ũkĩrwo nĩ woneka wĩna mũrimũ wa heho. Reason waturwo makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho. Nĩrĩ kũgĩaga heho mũno kĩroko-inĩ gũgĩkĩa kana kĩhũa-inĩ kana rĩu tarugo twaingĩra mweri-inĩ wa June, July. Now nĩkĩ gĩtũmaga mahĩndĩ magakĩrĩria rĩrĩa kwĩ heho. Now kũgĩa heho rĩ nĩ rĩrĩa external temperature yanyiha gũkĩra temperature ya mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ ũdetectaga atĩrĩrĩ na nja nĩ kwaheha. Koguo nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũiga mwĩrĩ ũyũ nĩ ũigaga ũrugarĩ wa na thĩinĩ nĩgetha ũhote ku balance ĩrĩa ĩtagwo homeopathic. Now heho yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ mwĩrĩ nĩ gwĩcokanĩrĩria wĩcokanagĩrĩria. Wecokanĩrĩria rĩ nĩ muscles cicokanagĩrĩria. And remember nerves citũ itikĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa muscles. So muscles iga contract nacio nerves igatuĩka irritated iga-interpretwo as severe pain. That is the simple reason. Nĩtakũganda nĩtakũheha wa heha. Mwĩrĩ nĩ kwĩna ũrugarĩ no nĩgetha ũrugarĩ wa mwĩrĩ ndũkaume na nja rĩ no nginya mwĩrĩ wĩcokanĩrĩrie na kĩrĩa gĩcokanagĩria nĩ ngothi na the muscles na tugire our nerves ciĩ kũrĩa thĩinĩ wa muscles iria koguo ciahihinywo rĩ there will be extra pain. Haya he mũndũ ũroria etagwo Eric aroria nĩ wega kwĩyoha mũcibi ũkanyitia. Mũcibi ũrĩkũ? Arega ni vizuri ninunue mshipi ya kufunga please nisaidie. Labda anauliza ile mshipi tunaambia arĩa me thĩna wa mũgongo. One nĩyo ngũcia nĩyo. Ndakwĩra twahũra mbica ĩno na MRI rĩ nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo alignment. Twarora alignment nĩ tũgĩaga conditions ta ciĩtagwo scoliosis ta ĩrĩa wanjũrĩtie last time kũgonyoka kwa mũgongo. So tũngĩona mũgongo wa mũndũ nĩ wagonyoka rĩ nĩ tũsupportaga na iria twĩtaga lumbar corsets akohwo nĩgetha ũkacokania alignment ya mũgongo ũrĩa na ũkamũhe extra strength akahota gũthiĩ. Koguo mũgongo nĩ wohagwo corset. Haya. Ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩ haha
mwana wakwa nĩ aragonyora magũrũ agĩthiĩ mwana how old is the child ndinero rĩu tũtinerwo okay kana nĩ takaragonyora magũrũ nĩ tũkiuge nĩ kana we just do an assumption atĩ nĩ kana karagonyoka magũrũ gagĩthiĩ tugaga mwana nĩ arĩ iria ciĩtagwo growth nĩ akũraga mahĩndĩ now mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na enough of calcium na enough of vitamin D3 angĩkorwo ndarĩ na calcium ya kũigana rĩ nĩ twana nĩ tũgĩaga na condition yĩtagwo ya rickets ũkona mwana ũcio nĩ agonyoka magũrũ either magatuĩka bow-legged kana magatuĩka iria tugaga rickets so mwana tocio nĩ akwenda gũthiĩ kũrorwo tondũ nĩ hĩndĩ mahĩndĩ ma mwana maragrow matikagĩe na kũgonyoka yeah he ũngĩworia atĩrĩrĩ njĩtagwo Faũrũ kuma Nyandarua swali yangu ni back pain nikibend sana unasikia vile kuna back pains ni ona nikio ni ndio ugoka guko thiku cigana tondu reke ngwire mathina ma mahindi ni thina serious no na thina wanda na mahindi ngo mathina maragi andu biu yes so auga we araturwo ni mugongo how old is Paul ndanatwira ritwa riake no araiga aginamirira muno aginamirira good mugongo witũ tugire ti straight hĩndĩ ĩrĩa twainamirĩra rĩ ĩkũbend ũthiĩ to the front mbere ya maru nĩ straightenaga mugongo waku so you interfere interfere na curvature ya mugongo wa interfere nĩ kũgucagia tension ĩkagĩa thĩinĩ wa mugongo tũkagĩa condition twĩtaga muscle spasms ĩgakorwo nĩyo ĩragũturithia mugongo so twĩre Paul wĩ Nyandarua atigage kũinama straight akabend the knees nĩgetha a lift kĩrĩa ala lift the other thing ndaka lift kĩndũ kĩritũ na menya tene taruo ndoire nitwa wa gĩkũyũ ũrĩa mũtumia ũrĩa wonekaga akĩhũra nguo atekũinamirĩra rĩ nĩ mũthayu atĩ ũrĩa wigagĩrĩra story-inĩ nguo onekaga mũthayu ũrĩa tahotaga kwĩhiũrĩria mũtũngi onekaga mũthayu ũrĩa tahotaga kwĩhiũrĩria mũrigo wa mahuti nĩ mũthayu ũngĩra atĩa ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa nginya tondũ mathĩna ma ndĩrona magĩkora andũ marĩ akũrũ good tugaga ũkũrũ rĩagwo nini kwĩhiũrĩria mũtũngi ũcio rĩ kana kũhũra nguo mathaa merĩ wĩinamĩte rĩ tũkoragwo tũgĩthũkia mũnyiginyigi ũyũ so njĩraga atumia atĩrĩrĩ tondũ mawĩra ma nyũmba no tũrĩruta rĩ nĩ tũtige kũhũra nguo cia wiki ng'ima mũthenya ũmwe kaba ũgacihũra mũthenya ũmwe every day kana after 2 days na ndũkainame mũno tondũ rĩu wĩinamaga wanawa ũkahũra then ũgĩthiĩ gũcianĩka rĩ ũkalift kĩraĩ kĩna nguo nditũ nĩ gũthũkia wathũkia mũgongo waku so no bedding just bed your knees nĩgetha mũgongo ndũgatuĩke attacked Wambui ani araiga atĩrĩrĩ angehetoka hado na YouTube page yetu ya Inoro TV na hoto live araiga nikipita mahali natemka nasikia kauchungu kuanzia mgongo hadi na shangaa pia mimi nikipitia mahali kama nateremka okay au no kwarenda ageikuruka mwiko kagwa karuo nginya gathie nginya mugongo now goikuruka ri tukoragwo you are going downhill so ukoragwo ke involve the pelvic bones na mahĩndĩ maya tugire nimo mokite makanyitirira haha koguo wakinya gũkagĩa na kũgucio kwa muscles na nĩiria ciĩtagwo the hamstring hamstring ciagucio tondũ ciumĩte o gũkũ rũgongo rĩ nĩ nyama ici cia kĩero na thutha nĩ igũturithia mũgongo ũkaigua karuheni gaikũrũka nginya kũrĩa kĩanda nĩ atige gweterera ruo rũu rũnenehe one ndagĩtarĩ o tene haya Harrison gĩthĩnji araiga gĩthĩnji mai ma aturagwo nĩ mũgongo mũno thutha wa gũkua kĩndũ nĩkĩ gĩkorwo kĩna thĩna akua kanyamu mũgongo andũ othe thĩna nĩ mũgongo na nĩkĩo na ngĩgwĩta na nĩkĩo ngwĩrio mũthĩ nĩ ndikũria ciũria ndenda meyũrie ciũria na nĩ gũciona nginya wathi harĩ YouTube channel itũ nĩ ũkuona ciũria ndaigua haya ũcio nake nĩ gũkua kwa kĩndũ rĩ aroka akaigĩrĩra hau na noko nĩ mũtumia mũkũrũ tũhĩndĩ tũtũ nĩ twarĩkire twarĩ karĩ tondũ tũmĩtaga degenerative bone disease o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ kĩmũrigo kĩu gĩgũka gĩcompress haha gĩa compress the disc ĩkairĩtate our nerve tũgakorwo na localized pain haha ũguo no angĩkorwo nĩ yahutia nerve iria cikũrũkĩte kĩanda ta the sciatic ruo nĩ rũgũikũrũka magũrũ ũguo nĩ agĩtige gũkua mĩrigo ĩyo haya rĩu rĩ tondũ arthritis gũtuĩka nĩ condition ĩtahonagwo no kũmanĩnjwo rĩ rĩu mũndũ amenya na tondũ ũranjĩra etagwo raigua ena osteo arthritis rĩ nĩ iciolo rĩ rĩu mũndũ ekaga atĩa tugire atĩrĩrĩ a stitch on type nĩ mũthũngũ waugire ũguo saves 9 to me njugaga arthritis ĩngĩmenyeka o tene hĩndĩ no tũndariri tũtũ twanjĩrĩria rĩ it is treatable but now tuthiaga thibitarĩ at the chronic stage ya arthritis hĩndĩ ĩrĩa tũgeire complete wear and tear ihĩndĩ rĩrĩa rĩgakorwo rĩrĩkĩte
hau riu tukoragwo tugikera twitaga conservative management tondu ni ta nyumba yarikire mabati yothe so no umibomorire wikire mabati meru so ni tutige gwetera guthi kwi ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa arthritis ĩkũrĩire ya kũnina ati riu hindi no wikirwo replacement ati riu no wikirwo replacement and replacement means the kũrutwo kũrĩa guothe kũrĩkĩte tunatoa unaeka artificial joint or bones na icio ndiracoka ngaigua atiriri kwaja cio mundu akirego cumari tonta gwikirwo cumari ira hip kana iru ri icokaga gutura muno hindi no ya heho ni coka igatura kwina heho na niki reason it's a fallen body okay it's metallic kogo nayo negucagia heho iwe gakorwo ina uhehu gukira mwiri na navi yagikorwo ihitukiire just next tukaigua ruo haya kiuria kingi ndarwo ndina kindu gitagwo muscle spasm ndekwo MRI test uyu ni mundu witagwo Venancio kama wandikite haria YouTube the condition have been causing pain from lower back radiating down to my feet how can the condition be treated? I think ucio ni medical kuringa ginya ara explain aragweta wega muno now tugire MRI yekwo ri ni iraturorera how the muscles are muscles cia nyama cia mugongo ikoragwo cie haha ni igiaga na kindu gitagwo muscle spasms na cause ya muscle spasms ri ni tension tugakorwo maybe there is no balance ya muscles cia mugongo na iria ciena guku ndaini tariu aria ndainene yagucia ri muscles iria ni kugucio igucagio and of course they will irritate the nerves cia haha agakorwo na pain muscle spasms cia mugongo ni irehaga radiating means the notion ni ikuruka na maguru so treatment ya muscle spasm ti kunywa muscle relaxants there has to be medication gwikithio exercise na physical activities kana physiotherapy akorwo akimona haya ugo kwiragwo ati mundu angenywa thubu ni uteithagia mahindi niguo okay but to understand mahindi mathondekagwo niki yes. Ihindi rikoragwo ri strong ni undu wa minerals a very good example ya minerals is like calcium phosphorus etc now mahindi ni calcium calcium inginyiha thiini wa mahindi ri tugiaga condition twitaga osteoporosis so woka twahura mbica tuona bone density yaku kana mahindi maria ni mahomboete makahuthari we advise you to do calcium supplementation so thufu jiguaga wa mahindi I need to do this analysis wega nigetha nyone kana thufu uyu ni ukoragwo na enough of calcium na ndiraigua wa ngamira kwi angi mauka makanjira wa mahungu ngwicia ni uri some calcium yes as a na ngemongereire ati ginya ucuru uretwa uji power uji na a lot of politics andu maranywa uji power wongereirwo some other things thondeka uji power gwaku best nutritionist ya to advise ya trere what is this power turongerera is it power ya muscles ta mwena-ini wako kana ni power yengi ngetha kwire ingredients we ndira na mahindi ni ndiraga na mahindi sawa haya igwe gerwa atiriri ndina miaka 19 na jitagwo shiko good a young girl and I have very sharp pain at my back once nimebend for long causing nisisimame right away what is the cause iyo ni kiuria kina anja ndiraturwo ni mugongo after bedding for long again as I said wa mugongo yori wa bedire you are straightening the curvature ya mugongo ria so nerves citu ikagucio muscles ikagucio you will feel pain ni ukuigua ruo so cause ya shiko guturwo at the age of 19 ni ku bed for long tondu ni wa overwork those muscles koguo haya hekiria kirorio CTS ni ki CTS diranyita araiga atiriri hena thina wa CTS reke nyone aramini ati tandikire when pregnant ati kuna kio ya CTS I've been having it since I was pregnant CTS diranyita CTS initials they can mean a lot yagia tufafanuira haya sawa ni gitwire areto asela mutho ni twire atiriri CTS ati areto carpal tunnel syndrome. Carpal tunnel syndrome. Carpal tunnel, I mean tunnel syndrome re ne kuganda kwa moko. All right? The clinical presentation kana complain ira murwaru okaga nayo ri ne kuganda kwa moko. Nerve supply to the hands ihetokeire a tunnel ekoragwo haha. All right? Haha gatagati here. All right? So, hagigena compression at this tunnel, the condition tukameta carpal tunnel syndrome. Yes. So, ni akuigua kiganda moko muno. Na nikirayo kahiria mundu enada.
kana kuma rĩrĩa agĩire nda. In pregnancy there are so many things that happen in your body, Njoroge. You've got overweight. So no akorwo, by the way, let me fafanua hapa Njoroge, cause ya carpal tunnel syndrome ri niroka na uria uthiaga gukira. Njoroge toguo tuikarite ri andu aingi magithie gukira ri they push like this mageka moko ukahinyiriria moko. That can cause the carpal tunnel syndrome to enayo. Now during pregnancy when a extra weight ndahotaga gukira o rimwe, so supportaga na moko mariku koguo aga compress our tunnel ega compress to nerve, so akagia na kuganda kwa moko. Haya shosho ena miaka 90 kana mami ena miaka 90 na akoretwo ena kindu kiretwo spine arthritis na ni cause a lot of pain in her thighs arakagwa ko ciaro-ini na can she be treated because doctors wanasema she's too old for an operation? Okay, I also say she's too old for an operation. The outcome can be 50-50. Now, spine arthritis, remember to get this joint to shitaga, the process, spinal process joints, neide yanaga, kogwa kagena arthritis ya munyiginyigi. At old age, okay, not even in old age, ginarika ineritori, munyiginyigi onegwo koragwo nyitete, the whole structure ya maguru. So, ogereo ne arthritis re, pain yo no ikoro at mugongo kana no ikuruke nginya kuria ciero-ini. No because of the age no ende aroro kana no akorona goko arthritis ya tuhinde tutu twa pelvic kana arthritis ya the hip joint. Haya, igoturwo ni mugongo after CS. After CS. Atumia aria magite ciana na njira ya guthinjwo ri maraiga ati mugongo ni uratura muno. Yes, mugongo ni uratura atumia aria magite na ciana na njira ya CS. Tondu tugaga atiriri pregnancy wakua pregnancy kana nda for 9 months niki kinenehaga ni ria twitaga abdominal muscles. Abdominal muscles cianeneha ri igushagia the back muscles ciciana guku thutha. So there will be tension kana ka deliver the normal vaginal delivery kana gathie through CS no aturo ni mugongo. But now in CS muscles cia ndaithiaga igatinio, we have 3 layers na muscles icio ciatinio ri icokaga igatumwo hamwe koguo ne igucagio nigetha icokanirire. Because of the wood mutumia udahotaga gwika exercises cia abdominal muscles nigetha icokane koguo igaikara a long period she stretched koguo ikagucia mugongo uria tugakorwo na a lot of pain. Another thing njigua ange mauga atiriri ndanjirie guturwo mugongo ni undu wa shindano iria ndathecire. It's true no it contribute to that agikordia kirwo in the right way. Yeah. Haya igora dero he mundu retwa atiriri Lovelexina kana Lovely Skinner arajira atiriri please appreciate that lady for me. I'm 18 years jetago nyakio. I'm 18 years old. Appreciate that lady for me. Amenisaidia sana. I'm humbled. Thank you. Ndijugaga mundu muhe mahwa makiriria na aramona na mangimuteithia. Kanu kari tukameka 18 gake na muno getagwo nyakio. Nyakio gairika muno. Kenya gagituika ndagitari. Ndoko gatika ndagitari. By the mundu na miaka 18 mukiro tangituika. Ndio kindu atangituika. Haya. Jetagwo mire kuma Zambezi, ngikara thiri, huwa na umwa na miguu, shida ni nini? Unaona kogo magoro waikara thi kana wainamirira. Tugiikarira ite ici Njoroge tworania atiriri ni turahutia thi ungiikara maguru ucuhitie makoro matirahutia thi ri ni tugiaga na kindu gitagwo force of gravity mai ma maguru makaremo ni gucokana rugongo so tukagia na maga create maguru kuria pressure koguo makaiba na ni mekuigua ruo so ugithie gukira ugerie guthie ri ona ni uraremwo ni guthie tondu mena a lot of pressure na hau no ho ngwari uhoro wa riri blood circulation andu aingi magoka maibete maguru yes tigo ikarite thi no arokira kana ona hwaini ira gakora ni aibete maguru circulation ya thakame gituika compromised ni undu wa venous insufficiency kana mefira kana the blood vessels mekiha ri racokia thakame na rugongo ndiracokia wega ri tugiaga na kindu gitagwo stagnation ya thakame maguru makarituha magacenjia kona ni mairireire na mangiru makakorwo me very painful. Ndera twambe tuikirie na ndenda riri ndenda gukuhe karamu giki wicireke karamu na karamu gaka gakwa wabia cokie uyu aretwo tondu ngicoka tiata gukorwo cithirite ciagite mundu retwo riri ucio Joan araiga atiriri iyo guthondeka mundu ucio wina thina ucio wa ruo rwa thutha CS ri mundu angikwa atia. Haya Jose the King
the comedian aranjira no wa boda boda twarithagia boda boda na nĩiguaga ruo mũno mũgongo na rĩmwe iguaga ta nginya araganda guoko gwake kwa right nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthĩna. Icio nĩ imwe cia ciũria iria ũgũcokia icio ciratũmwo kũgerera harĩa YouTube channel itũ, na ngakena mũno we nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Namba itũ SMS nĩ 224 thiĩ na mbere na gũtũma kĩũria twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũrora thĩna wa mahĩndĩ na tũgũcoka thutha ndagĩtarĩ kũraya. Nwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Ann Kamunge, na ũnyumũrĩtie namba yake nĩ ngũmũhe namba yake ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie nake tondũ he ciũria tangĩhota gũcokeria haha no reke twambe gũthiĩ na mbere na ndereti. Na nĩ ngũkũrĩtie mũndũ ũcio wĩna CS kana wekirwo CS rĩ arĩkia gũthĩnjwo rĩ mũgongo no ũragĩtura nĩ gwĩtũra na ruo ekagwo atĩa? Now aretwo Joan post delivery CS pain after kũgĩa mwana. One, twambaga tũgeterera kĩronda kĩhone because that is the most important. Remember tutinirie tugeka surgery rĩ atinirio kuma the uterus, abdominal muscles, kogo no nginya twambe tweterere kĩronda kĩhone. That is one. Number two, tuonaga ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ nigetha ambe ahũrwo mbica ya mũgongo nigetha tuone are we having any medical condition ta iria njaririe ũhoro wa disc compression igakorwo compressete kana no tukorwo twina degenerative changes cia tuhĩndĩ tũrĩa etc. Tuona nĩ mwega ndarĩ na mathĩna mau rĩ tumũtwaraga tu kwa physiotherapy. Deep tissue massage agacoka agekwo therapy na agekithio exercise. Last nĩohagwo mũcibi thĩinĩ wa abdomen nigetha ikorwo ĩgĩcokia nyama iria cia nda na thĩinĩ kana go create balance na alignment ya spine ĩyo. Number 2 Kenya begoti ni hanini. Yes. Wajira atiriri agithĩnjwo ri arengagwo kuma ngothi ĩno igũrũ akarengwo agarengetwo koguo hena kĩronda kĩna kũu thĩinĩ. Kena kĩronda all the way from the uterus. No gĩkembe kĩhone na kũrĩa thĩinĩ. No nginya kĩambe. Yes. Actually ikoragwo ile layer ithathatũ. The uterus itself ĩna layer ithatũ. Ciothe no iretumwo. Then toke to the abdominal muscles nacio nĩ layer ithatũ. Ciothe nĩ itumwo. So tukoragwo na deep cut irenda kũhona no nginya yambe ihone. Haya he undu ngigutaragiria ona ngana wa no na ruhu hathini he wajira atiriri arikia gwika uguo ri ahurwo mbica ni ndagitari niho gukinyite ni ngurumagirira hari urakinya ngenda mundu athererwo ni kikiratuma aigue ruo uguo no nginya amenye ka ruo roimana na thini kironda-ini kana ni na mugongo. Yes, ona ndaririkana. Yes, when we are breastfeeding atumia aingĩ kana like now first time mothers matikorwo makimenya uria wagirwo ni gukorwo ki breastfeed mainamaga gũcia mutumia wa arĩa makoragwo mwena ũcio wa breastfeeding mari ũkamatonira twagwo ni ku breastfeed. Rĩu atumia aingĩ nao ni maraturwo ni mugongo ni uria ara position mwana wake akionga. You are not supposed to bed. Wainama mugongo ũyũ naguo ni ũgũtura no turithie uyu turauga wana kianda. So ndwagirwo ni ku bed, wagirwo ni guikara upright ukiongithia mwana waku. Yes, iyo niyo ndaririkana. He kiuria kĩngĩ kĩrorio. Cindano ĩno tuthecagwo tũgĩthiĩ kũheo mwana rĩ nĩtinjithia nĩ atumia nĩ mũndũ roria iyo cindano ĩthecagwo ya kũgandia mũndũ rĩ no affect mugongo. No affect mugongo angĩkorwo ndirekwo in the professional way. Yes. Ko nĩ kĩndũ delicate. Very sensitive and very delicate. Haya. Naitwa kama wa gas kutoka Githurai ucio no gutwirora wagutwirora tutina thina. Thank you muno kama wa gas. Ndina miaka 55 na nilinama nikasikia sharp pain kwa kiuno. Sasa uchungu ikarudi kwa thigh kiero akaolia tena nipigwa picha ya mgongo bado uchungu iko help. Okay. Kuinama tugire wainama munyiginyigi uyu wahana ta wawika atia koguo githie gukira ri na I'm very sure ainamaga nigetho ekindu ri ukaga ukaguthithania tuhindi tutu ukainterfere na disc ura ikoretwo ihana it will cause pain. Koguo ni tutige kuinama, bend your knees nigetha uhote kuoya kindu giaku. Ni kuri ndawa mutumia agikorwo akihuthira tuana na agaturwo ni mahindi nginyagia maitho makaga hinya atiki ari so augate mutumia agikorwo akihuthira tuana nake ngaturwo ni mahindi nginyagia maitho makaga hinya.
inapotea. Nĩratukania maũndũ maingĩ. Kia mahĩndĩ. I don't know. Tũrikanie kĩrĩa kĩa mahĩndĩ. Nĩ ndawa irĩkũ aranyua kuona na gũkũ nĩ kũrĩkũ ETC. You're very right. Yes. Haya, njĩtagwo Charity rĩrĩa mĩaka 38. 38. Ndathimirwo ndĩna kĩndũ rheumatoid arthritis. Good. What causes it, please? Niki kirehaga yo? Magoti na mgongo ya chini huniuma, but currently I'm on monthly medication. Good. Charity 38 years old. Aturehera topic yegi ya kindu gitagwo rheumatoid arthritis. Arthritis tugaga ni pain on the joints. Now we have different types of arthritis. Eno yake iretwo rheumatoid means it's an autoimmune disease. Gwe kindu mwiri wake kiraruta gigathi gikahurana na joint iria joint igakorwo igitura. That's how we define rheumatoid arthritis. Mwiri waku ni uraregana na urathi ukahurana kuria joint-ini. Koguo tugiaga na kuiba na guturwo ni joint. Bandeu ni joint iriko ikoragwo igiturwo muno tugaga the small joints ta toto twa moko ukona ni ginya ni twaiba na tugakorwo twi very painful. Iyo riu niyo itagwo rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis is very tricky. Otoria wonaga treatment ya asthma ikoragwo iri tricky. Rheumatoid ri mundu ni akwenda gwikwo ginya counseling ya diet because there are some foods tukoragwo tukiria iga trigger the condition ya rheumatoid arthritis. There are some chemicals tukoragwo tukihuthira, and you see she's a woman. Chemicals ici tuhuthiraga cia njuiri ciake no ikorwo ikirwa your immune igakorwo ikirwa na mwiri, so ni akwenda kurorwo. Tamaka tugikati ndukiambe gitwire atiriri njira imwe yakomba kumenya migongo itu tondu andu othe ni maraturwo ni migongo. Ni ndirakiona message iria ci haha ri akirita magana na ginya iria ci 2248 ginya ciako personal cina andu message makiuga tungiamba twire tukumenyera mahindi ma mugongo atia. Mahindi ma mugongo ithiti mahindi maya one ni uria turaikara tondu factors iria iratuma tukorwo tugiturwo ni mugongo ri ni maundu maria tureka. One, muikarire oria wikarite tarugo go wikarite njorogeri, that is very okay. Tugaga always form an angle of 90 ihindi ria kianda na mugongo, an angle of 90. Ndugaikare haha hagatigwo na irima. Always haha no ginya hakorwo hahutitie na thutha na ndukangare hau ni meikarire. Hindi ria urainama always bend your knees, ugakunja maru maku, tiga kuoya indo ndito. Na of course mirire miega, mirire ina minerals. He mwiri tutara understand uria harathi tondu ranjira atiriri etagwo Winnie ekirwo CS na ruo ruratura kuguru araigwo kwena heho ri tikoragwo ekirwo CS kuratura na gukuthi maguru-ini karigwo guthiaga atia. Okay, ekirwo CS mwaka uriku tondu no twendaga kuona riri relationship ya CS na hindi iria araturwo. Maybe ni CS yekirwo like 5 years ago ni hindi aranjirie guturwo. Will not take guturwo ku related na gwikorwo ni ekirwo CS ni ekwenda roro guturwo gwa kuguru. There are so many causes. The other thing tutiramenya exactly ni uga hari last year araturirwo hasa na mwana miguru ni maguru. So there are so many things ingekorwo igeturithia maguru. So to CS tutika baptize ati weko CS ni ugakorwo giturwo ni mugongo. There are other causes. No korwo na kuire mirigo akihura nguo atari ahona mugongo uria. Inake she arajira atiriri good morning Inoro jikete CS ithatu CS but back pain is killing me. Dauga tutika baptize ati wina CS niyo irakorwo ikirehe thina uyu wa mugongo. There are so many other things ingekorwo no kianyone twambe turore mugongo uyu maundu maria njaririe ri maria turahura mbica igakorwo igituonia ri tokorwo ni agonyokire mugongo, that is one. Tokorwo tuhindi turia ni turianite, that is two. Tokorwo twina disconnection cia umerire ikihutia our nerves, so many things. Na treatment ya guturwo kwa mugongo njoroge jugaga it is not medication alone. There has to be physiotherapy, a must. Haya, Buddha kana Christopher gita we etagwo Buddha na baire ti mutungu tonde muwe no aranjuria atiriri Buddha kone kundita okifafu anjuria atiriri ni wega gukua kindu na mutwe gukira gukua na mugongo toria ndurire ingi ciekaga. It depends with the quantity of weight. Ni kilo cigana. No ukue na moko, no ukue na kiongo na no ukue na mugongo, but what quantity? Tani twa thimiti mundu gukua thimiti wa kilo 50 igereire kiongo uguthukia tuhindi tutu twa ngingo-ini. So haha ni
quantity ya weight ĩrĩa arakua. Haya, andũ arĩa twendete gwĩkĩra wallet mũhuko, kwanja arume wallet rĩngĩ ihũrĩte nginya kandi cia kĩrĩa kĩndũ to mbeca, ũgakora itundĩkĩtwo tũingĩ mũno gacoka mĩgũtha mũhuko. That is common in men. Ũreke hũthĩre mbica ĩno. Now hĩndĩ ĩrĩa twekĩra wallet rĩ, yũkaga ĩgakomera haha. Kĩũrio nĩ kama wala net. Orio nĩ kama wala net, no mũgeithie mũno. Wallet yũkaga ĩgakomera haha. All right? Mũgongo ũyũ rĩ, our sciatic nerve ĩkoragwo ĩkĩ-originate L3, L4, L5. Ĩgaikũrũka kũgũrũ gũkũ na ĩgaikũrũka kũgũrũ mwena ũyũ ĩhĩtũkĩire na thutha. Ĩgacoka ĩgaikũrũka kĩero gũkũ na kĩero na mbere. Wallet nĩ yũke ĩkomere haha, ũcoke wũikarĩre. Ũgũ-compress iria twĩtaga gluteus, nyama iria tũthecaga cindano, ikinyĩre nerve itũ ĩreretwo the sciatic nerve ĩtuĩke irritated. So pain can be here, kana pain ĩkorwo na gũkũ magũrũ-inĩ na akorwo nginya na kũganda na kũkururia kũgũrũ kũmwe. Would you imagine mũndũ ũcio nĩ ndereba wa trailer, yes, arauma Mombatha. So you can imagine distance ya almost 400 kilometers, aikarĩire wallet ĩrĩa agũkorwo agĩ-compress nerve itũ na ndakĩmonia the position sciatic. Haya. My daughter experienced muscle pull kwa feet katikati. What could be the problem? Good. Kĩũria kĩega mũno. Tondũ another complaint ĩronekana andũ arĩa mena thĩna wa mahĩndĩ rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga muscle pull kana iria ciĩtagwo muscle cramp. Muscle pull nĩ kĩ? Nĩ harĩa tugaga nerves ingĩgũkunya. I always give a good example ya gũkunywa kana kũhĩa. Nĩ harĩ nĩ ũkũigua ruo tondũ there is the information yathiĩra kũu yatwarwo into the central nervous system up to the brain. Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩ? The nerves. Nerves icio nĩcio itwaraga information. Cingĩriricerwo information at once, tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo congestion in a particular muscle. Koguo hakagĩa na kũnyitana, akagĩa na kĩbũng'a kĩranyita. Kĩngĩaga kũrekia rĩ, nyama ĩyo ĩtigagwo ĩnyitĩte, tũkamĩta muscle pull. Very painful. Causes cia muscle pull, damage to the nerves, one. It can also be muscles iria itirĩ na maĩ ma kũigana, nĩ ciũmagarire. Twĩna deficiency ya minerals, ta iria na vitamins, ta iria tugaga vitamin B complex. All those. So mũndũ wa muscle pull, it's a medical condition. Haya, ĩrĩ ũguo tũrathiĩ gym na kuoya cuma nditũ na gũtinda gym rĩ, nĩ harĩ ũgwati ũngĩũka kwa mahĩndĩ twakũra? Nĩ harĩ mũnene mũno kwanja. Reason kuoya cuma nditũ rĩ, ũrageria ĩtagwo weightlifting nĩgetha build the muscles. Tugaga o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ, tũgĩaga na increase of muscle tone. Nyama nĩyo ĩnenehaga, no ihĩndĩ rĩtikaneneha ũndũ ũngĩ. So the more you lift weight nĩ gũ-traumatize mahĩndĩ marĩa, tondũ rĩu mahĩndĩ namo rĩ matiraneneha, makahihinya nerves. Koguo andũ aingĩ wonaga rĩu anjia gũturwo nĩ ngingo, kũganda moko, ciande igakorwo hingo ciothe inogete after gũthiĩ gym for long. Na noguo nginya mũgongo ũyũ. Nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria. Kũrĩa wanjĩra no tũcenjie mũrĩre witũ, no tũcenjie mũikarĩre witũ, tũhote gũ-protect mahĩndĩ. Ciana nĩ irwaraga arthritis? The commonest arthritis thĩinĩ wa ciana rĩ, nĩ ĩrĩa twĩtaga rheumatoid arthritis, na ĩrĩa twĩtaga infectious arthritis. Twamba tauga rheumatoid arthritis, it's an autoimmune. It can be in the family. Mwana waku most ũguo in the family. Septic arthritis, mwana ũyũ nĩagĩa na sepsis, infection thĩinĩ wa thakame. Nĩ tũmĩte like infection. Tarĩu ũrĩa wonaga mwana nĩagĩa homa ya respiratory, ĩkaga gũthondekwo wega, the bacteria gains access to the circulatory system thakame-inĩ. Thakame no ĩrĩthiĩ thĩinĩ wa mahĩndĩ, koguo tũkagĩa na infectious arthritis thĩinĩ wa ciana. Nĩ kũrĩka tũrakĩ ndĩrenda ũhe namba yaku ya thimũ. Na rikana he kĩndũ kĩraiga, he mũndũ ũkũnjĩraga ũkanja nĩ aiga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ truck driver na nĩaturagwo nĩ mũgongo. Kwanja rũcio wa truck driver ngakaba gathiĩ kilomita ta 50 akarũgama agastretch. No advocate ũguo? No, I can advocate for that. Rĩu rĩ, niĩ ndagĩire kana April, no kũgũrũ nĩ kũratura kuma ha hip joint na mũgongo. Thĩna nĩ kĩĩ njĩtagwo na macaria? Naumire, reke tũbabanue, tũtigũcokia kĩũria kĩu atĩ direct, tũkĩbabanue. During pregnancy rĩ, the uterus ĩkoragwo just next to the mũgongo ũyũ. Rora haha Njoroge. Kĩhĩndĩ gĩkĩ rĩ, kĩrima gĩkĩ rĩ, this is where we have our uterus haha ũguo. Nona next na haha. Now, mwana aikarĩra haha hũthĩre Gĩkũyũ ti medical, no reke hũthĩre rĩtwa gũikarĩra nĩgetha ma understand. Mwana ũcio aikarĩra rĩ, tũkoragwo na iria ciĩtagwo pelvic nerves. Pelvic nerves iria ithiĩte na gũkũ kwa magũrũ. No aikarĩre nerve na mũndũ ũcio mũtumia ũcio rĩ agakorwo agĩturwo nĩ magũrũ. So no wega kũrora. Igwe?
njĩtagwo Nick Nick. rĩu ndĩragũthomera message ya Nick naitwa Nick currently studying orthopedic and trauma and I'm following this and thanks to doctor I'm learning through her. Which institution? Ndũngĩagĩtĩrwo agĩthomera kũmũ Maybe it's one of my students. no nĩaragũthomithia ũthomithagia kũ? Okay, currently ndĩrathomithia KMTC Thika. Rĩu no ũramuthomithia maũndũ maya ma mahĩndĩ. O mahĩndĩ maya ma mahĩndĩ. Koguo nĩũrathondeka tũndagĩtarĩ tũngĩ. Tũngĩ. Nĩgetha ona ithuĩ twakũra gwakora ndagĩtarĩ. Rĩu ndĩrenda tũhe namba yaku ya thimũ na mũndũ na rĩrĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ngwenda gũkuona rĩ akuone tondũ he maũndũ atangĩhota gũkũrĩria haha. Kũnjũrĩria haha. Yes. So kamera ĩno namba yakwa ya thimũ na rĩtwa njĩtagwo Dr. Ann Kamunge. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 902 613. 0721 0721 902 613. Thank you very much. Na nĩthondekanagĩra Nairobi na Thika. Kwaja Nick nĩanjĩra KMTC ya Naikuru. Good. Haya, Good tuhe take home. Take home. Haya, my take home is one. Mũnyiginyigi ũyũ rĩ nĩguo ũgatũnyitĩrĩra twakũra. Kũmenyerera kwa mũnyiginyigi nĩ ũrĩa tũrainama kana nĩ ũrĩa tũraikarĩra na mĩrĩre mĩega. Nothing else. Thank you mũno ndagĩtarĩ Ann Kamunge nĩ ndwagwĩtĩkĩra gũka na no tũgũgwĩta maita maingĩ tondũ cirio tũtingĩhota gũcokia ciothe wĩtĩkĩre tũkũgie biũ. Twakũgia wĩtĩkĩre twĩna macĩ twakũhũrĩra ndũkanarege gũka. Thank you mũno. Timana ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũkũroraga ũhoro wa thĩna wa mahĩndĩ. Kĩrĩa kĩracokereria thaa ici nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe ono no mwĩte Kĩenyũ kĩa Ngai. Kĩenyũ kĩa Ngai maracoka na Kĩenyũ kĩngĩ gĩa kuma kũrĩa igegania gĩtagwo Kahũra, Fred Kahũra na nĩ akuma kũndũ gĩtagwo Golden Dreams arĩ umemerekia mũrĩhĩre magĩkwenderia ng'ũndũ. Twaga kuonana rĩngĩ nĩ tũkonana naye mũthenya wa Jumatatũ nayo nĩ next week hĩndĩ ya tabarĩra ino rũcinĩ tindia wega.